Magana ma aciari arĩa makoragwo na ciana irĩ na mawathe matiganĩte nĩ megwĩkinyĩtie thukuru-inĩ wa Kise thĩinĩ wa kĩgomano gĩa kana. Muoroto mũnene arĩ kwaranĩria megiĩ mĩrerere ya ciana irĩ na mawathe, kuona makoretwo makĩhĩtũkĩra mathĩna kĩondo rita. So where can we get drugs for his life? Aciari aya maugĩte nĩ mageragĩra moritũ-inĩ maingĩ harĩ ũreri wa ciana ici, kuona ona ũtukũ matikomaga. Ũmwe wa mũciari akiuga mũrũwe wa ũkũrũ wa mĩaka 41 na ũrĩ na mũrimũ wa kĩbaba ndahotire ona kũingĩra thukuru, na nginyagia rĩrĩa akinyire hĩndĩ ya kũhikania, mũtumia ũrĩa etheirwo acokire kũmũtigĩra mwana ũrĩa maciarĩte nake na kuga we no arĩhagirwo. Msichana akaanza kusema ana demand mshahara, sio ati aishi tu na yeye kama bwana na bibi, tunamfanyia everything, lakini anaona vijana wengine wenye wako normal wana provide more than what my son is providing. So she ran away. Aciari aya maugĩte nyingĩ cia ciana ciao iria irĩ na mawathe nĩ ithutũkanagio mũno ona mathukuru-inĩ, no na arĩa marĩ na ũhoti wa kuoera ciana ciao insurance no thĩna, kuona ona kambuni iria cietĩkĩra imarĩhagia goro tondũ mwana arĩ na wathe. Na tungeomba tu serikali itupatie dawa, watuambie hii hospitali ukienda unapeleka tu kadi ya disability na wanatupatia dawa. We are not able to access medication that is affordable because I can trust you me, I know for epilepsy, there are those whose budget is 30,000 a month, there are those whose are low as 200. Akĩhingũra kĩgomano gĩkĩ handũ-inĩ ha minista wa gĩthomo, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa mũthingi Julius Juan augĩte thirikari no ĩthiĩte na mbere na kũhũra njeki thukuru cia arutwo arĩa marĩ na wathe ta kũmongerera kĩgĩna na gũtigĩrĩra thukuru mũnene wa Kise nĩ wahota kwĩrũgamia ũrĩa ũbatiĩ. Part of the money we have now released to Kise so that Kise can go ahead and buy specialized devices for the learners who are in inclusive schools or in special needs institutions so that they get the devices cheaply and devices that are relevant. Joan nĩ orĩtie aciari kwaga kũhitha ciana ciao iria irĩ na wathe, kuona rĩu thirikari nĩ ĩtigĩrĩire kũrĩ na arutani marĩ na ũmenyo wa gũtangĩkĩra arutwo ta aya. We have ensured that all the people, all the teachers who go through the basic training will be taught or taken through skills on special needs. All our institutions now are putting up structures to accommodate learners with special needs. When a person is disabled, the parent becomes disabled because they must of the child, they must organize their programs. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩa kana na gĩkũrehete hamwe aciari kuma kaunti-inĩ itiganĩte, arutani hamwe na anyiti itemi a kuma mabũrũri mangĩ arĩa makuruhanaga na kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na mawathe. Thirikari yugĩte mendekithia marĩa mekwendekithio nĩ aciari oro ũndũ ũmwe na anyiti itemi matiganĩte kĩgomano-inĩ gĩa kana thukuru-inĩ ũyũ wa Kise nĩ gũkorwo ĩkĩhingia nĩguo gũtigĩrĩra ciana na andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ matangĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.